kuria gwitu kuria Ndaragwa ndarugama giti kuu na ndenda giti kia MP ni undu wa bethe twahinyiririo na twahinyiririo tondu andu aria me thirikari-ini ri ni andu aria akuru ni muto online kuga atia we online ya ciana niguo ko twoka tumuonia atiri no ume online no rute wira online na mwisho gatuika mundu munene na hote guteithia aria me thutha aria megucoka thutha witu ri aria meguka thutha witu ri ti ati maroka meherere online maroka me online yo yenyewe so digital gukorwo ithinie wao kumaanisha tungiaga kuthondeka channel ya andu aria maroka me thutha witu ya online twako tukimakako makiria thino raithio twaria thaa ici so nikio ni ndirauga muthenya wa umuthi na niwe gago ngimera ndimere andu kuria gwitu Ndaragwa mwibange ni ndiroka ndagite kia MP na ndiroka ndi muru muno no ngia tutigire mbeũ njithi ya Ndaragwa ni acenjie na twamicejeri muturire ni twamoni undu mangika oko ni horo wigi sports kiria we wikaga tuka rutigirire mundu o wothe ni ekoro ndu riekaga na undu riendete niki wonete gita icenjetio thaa ici ugura banga gacenjia ni maundu maingi muno tondu ono toria muwi hindi ira kaunti ya Murang'a marario horo wa githomo gia bure ri ni andona uti mundu aragia turonire governor witu juzi agitwa ha senate arorio ciuria nginya gutire kindu aramenya arauga ndoi so kumaanisha twina utongoria muru tua so no ngina ithu turehe anake mundu hakiri ciake cirathie tatha mundu ahota guthi kumenya atiriri ndina mathaa matano gwika maundu 10 mathaa-ini mariku na hau ni hoto gucenjia kaunti itu ni sawa sawa.